wambararie moko maku na iguru kana nĩ thĩ ũikaire kana nĩ wĩra-inĩ ũrĩ wahota ambararia guoko gwaku kuo tondu kwĩrire rũcinĩ noguo nĩguo igũrũ rĩnjarĩirie nĩ ihinda rĩa kuoya rĩa kũnyita rĩa kwamũkĩra no ndakwĩra nawe hĩmbĩria na ndũkahĩmbĩrie na ũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo. Tondu kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo. Tondu ona gĩtingĩnyitĩka nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ngai o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo no menyo no taũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no tungata ũrĩa wa ma. Roho mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre. O haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira. Jehova wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote. Arata no makuorote. Arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote. No igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao. Ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao. Rũrũ nĩ ruo rwao. Rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ. Rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku.
na tondu wi Ngai ndukareke gikabu giki me thiini wakio githunguthio ni Saitani, githunguthio ni mundu wina mwiri na thakame, githunguthio ni ariithi na thinjiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndakuhoya muriithi mwega witikire kundathimira andu aya. Lathima kigongona gia Theophilus Church, lathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited, murata wa Ngai, na undathime no hoti waku wonekane. Na tondu Ngai ni uri hinya, ni njetereire kuona uria uhaririirie, ni njetereire kuona uria ubangiire, ni njetereire kuona uria ubangite na kigongona giki, ni njetereire kuona uria ubangite na Theophilus Church, ni njetereire kuona uria ubangite na andu aya thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie. Ndeiga moko-ini maku, njui we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, na we niwe mwihoko witu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo ngeria kirathimo iguru ria ciana ciaku, ngeria kirathimo iguru ria andu aku, ngeria kirathimo iguru ria ndungata ici. Wega waku reke umaigane, kiugo giaku reke kimaigane. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene, uhoti-ini waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai mwathani arogocwo, Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega, na Ngai witu aromuhotanira njira-ini cianyu ciothe. Thayo na utugi wa Ngai ugie iguru rianyu, wihokeku wa Ngai ugie iguru rianyu, na hinya wa Ngai ugie iguru rianyu. Witikio wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni twamenya ni wira uria hetwo ni Ngai, na he mundu kwendaga ngomenti undu ucio hanini, na ni wega ni tondu no uguo tu, tondu laini iyo ya 12 ni twathomire muno, no ni anjirire undu uyu ni uramumakirie muno, tondu ndarari na uguri ucio wa kumenya witikio ni gwitikia wira uria hetwo ni Ngai. Ni ngakena na ngera Ngai ni thengio ni tondu wa kiugo giake, tondu gutiri hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Uhoro wa maundu maria marumanagirira nao, maundu maria mundu aneka, maundu macio reka ni mekurumanirira nawe. Ona ni maundu maria ndireka matekugocithia Ngai, ndakua no makarumanirira nani. Maria mega, maria moru no makarumanirira nani. Na haria he handu gucoka thutha hanini thiini wa kuguuririo haha hariri, tondu he mutumia umwe twaririe nake wabici, anjira undu uyu ni uramumakirie muno, tondu anageria gwiciria uria roho aroiga, nake roho ekuga niguo mahuruke mawira mao maritu. Anjira aragocire Ngai muno ni kugia no guurio no tauku wa ati roho wa Ngai arenda andu mahuruke, aria marutite wira wa Ngai na aria makinyitie matuku. Nie ndikinyitie matuku, ona we ndukinyitie matuku.